wathi wa kura wongagĩrĩrwo ngĩ. Pacific Waves Television USA tukĩte na mũrurumo mwerũ with new branding. Tabarĩra citũ nĩ ndore werũ, amemerekia ngũthi, umemerekia mũkinyanĩru. Tũgacĩrithĩtie motungata nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ, we nĩwe thahabu witũ. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA, your place of acknowledgement. Kiugo kia Ngai kimwe tu nĩ muoyo, nĩ kĩmũrĩ gĩtũmũrĩkagĩra njĩra. O ũrĩa ũrakĩigua gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo, noguo gĩgwakaga makĩria. Nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo, agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ, igatambũrũkia kiugo, igakĩenjera, we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ. Kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Hallelujah, hallelujah. Mwathani agocwo nĩ Pastor Gladys Gitonga, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũngĩ mwerũ na kanya kangĩ kerũ. Nĩ njũrĩte mũno mũtandao-inĩ wa Pacifics, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe chance ĩngĩ, na ngagĩcokeria CEO Kĩarie wa Prestige ngatho. Ngai akũrathime, nĩ wĩra mwega ũraruta wa gũtambia kiugo na njĩra ĩrĩa Ngai witũ akũhete. Ndina ngatho mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday nĩ tondũ wa gũkorwo mũthenya ũyũ nĩ ũrĩa Ngai amũrire, na nĩgetha tũtiganage na maũndũ mothe, na nĩgetha tũthiĩ nyũmba-inĩ yake tũigue kiugo gĩake, kana ũrĩa kũhota kũheana kiugo gĩake ũheane nĩgetha ũmũgocithie. Koguo ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka, nĩ thengio nĩ arĩa mauma mbere yakwa maheanĩte kiugo. Kiugo no kĩheanwo ndagĩka oro yothe, tondũ nĩkĩo mũgate witũ, nĩkĩo irio citũ, na nĩ twagĩrĩire nĩ gũkĩrĩa tũtakũnoga. Mwathani agocwo. Ndĩrenda o gwĩka o ũndũ ũmwe tu wa kũhoya, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo ndagĩka iria nini ndĩnacio, na ndĩmwĩre rĩu nĩ ndacoka mũthenya wa Sunday mathaa ma kĩroko ma thaa 2 nginyagia thaa 3 nĩ tũrĩkoragwo na inyuĩ hau mũtandao-inĩ wa Pacific Wave. Ndĩngũkĩhera mũno nĩ arĩa ndakoretwo nao na nĩ tũkoretwo tũtarĩ hamwe. Munisamehe, tuenze kusonga. Hallelujah. Rekei tũhoe na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo, twenjere kiugo kĩa wĩtĩkio nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia Mwathani, twauga we nĩwe Ngai witũ, niwe tũkũgoca, niwe tũkwambararia, na niwe tũkũnenehia. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, we niwe baba witũ, niwe hinya witũ, na niwe gũtooria gwitũ. Rĩu ningĩ we niwe watũmbire na ũgĩtũrekia gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩgetha tũkũgocage. Twahoya gwĩka kwenda gwaku Mwathani, gũkũgocithia kũringana na ũhoti ũrĩa ũtũhete, no tũkĩrĩrĩrie makĩria Mwathani, tũikare njĩra-inĩ ciaku, tũtwarane nawe baba witũ, na twĩkage kwenda gwaku. Thengio nĩ mabũrũri marĩa ũtũhete, thengio nĩ kũrĩa guothe TV ĩno ya Pacific ĩrakinya Mwathani o mũthingu. Reke kiugo gĩaku gĩkinye kũhĩtũkĩra mũtandao ũyũ, reke andũ mahonoke, reke andũ makũrwo, reke andũ makwende, na nĩgetha mekage o kwenda gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima wĩra wa moko make, rathima ahunjia arĩa othe merutĩire, tondũ rauga atĩ aruti a wĩra nĩ mũingĩ no aruti nĩ anini. Thiĩ Mwathani ũgĩũkĩragia iheo ciothe iria ikometio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kĩroko tu gwitũ, ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho na kũmwambararia na kuga nĩ agĩrĩire. Nĩ tondũ tigarĩ Ngai ũnyendete, ndingĩhana ũguo ndariĩ, hona we wĩ muoyo ndũngĩrĩ muoyo, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩkĩo we wĩ harĩa ũrĩ, na gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma ũkorwo wĩho. Ngai akũhete tukanya nĩgetha ũmwambararie. Mwathani agocwo. Ngaithĩrio cio no mere karibu thĩinĩ wa mũtandao witũ wa Pacific Wave
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha twenjere kiugo. Ndungata ĩno ĩgwĩtwo Kĩarie augaga wĩra wake nĩ kwenjera kiugo na nginya ũkinyĩre ũmenye kĩrĩa ũtaroĩ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ kĩnene mũno, gĩtirĩ ũndũ gĩtangĩka. Koguo nĩ kwenjera kiugo wakĩigua, wende kũmenya meaning yakĩo, wende kũmenya ũrĩa ũngĩruta wĩra. Kiugo gĩkĩ ũngĩoya ũmerie ũgĩithie nda, wende gũkĩrutithia wĩra, nĩ irutaga wĩra. Mwathani agocwo. Angĩ ta Pastor Gladys ũrona nĩ ciugo cianatũma macaine. Mwathani agocwo. Twarĩ kũndũ kũriku mũno tũtamenyaga, no nĩrĩo tweheire matũ maitũ kiugo, Ngai agĩtũhe nehema, agĩtuoya na igũrũ, agĩreke tũigue kiugo, na kiugo gĩkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩkĩo tũrahota kwaria ũhoro wakĩo. Mwathani agocwo. Nawe no ũhote, we no ũhote, we wĩiraga no ũhote, we wonaga ta gũtangĩhotekeka no kũhotekeke igũrũ rĩa kiugo gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Wĩna Jesũ Kristo gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Wĩna Jesũ Kristo maũndũ mothe no mahoteke. Marĩa wonaga ta gũtangĩhotekeka no mahoteke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũthoma maandĩko tu manini tu marĩ haha thĩinĩ wa Korehethu 6, na ngwĩciria ngũthoma Korehethu 6 kuma 1 nginya mũhari wa 5, na ngũthoma tu na rũthiomi rũrũ rwitũ, na Ngai akĩteithie arĩa matararũigua. Ngai witũ areke kiugo gĩkĩ gĩthiĩ thĩinĩ wao kĩroho-inĩ. Nĩ kũrĩ ũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ũritũhagĩra andũ mũno, naguo nĩ wa mũndũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũtonga na indo ona gĩtĩo, na ndangĩkorwo agĩte kĩndũ onakĩ kĩa indo ciothe iria eriragĩria na ngoro yake. No rĩrĩ, Ngai akaga kũmũhe hinya wa kũrĩa indo icio, no ikarĩagwo nĩ mũgeni. Ũndũ ũcio onaguo no wa tũhũ na nĩ mũrimũ mũru. Ona mũndũ angĩciara ciana 100 na atũũre mĩaka mĩingĩ, o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, na age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, niĩ nguga atĩrĩ, nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Mwathani agocwo. Gũkinyia mũhari ũcio wa 3. Haleluya, haleluya. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũringithania ciugo ici cia mũndũ ũyũ gwĩtwo Korehethu kana mũhunjia na ũrĩa kũrĩ thikũ ici. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ kũrĩ ũru nyonete gũkũ thĩ kwaraga riũa, naguo nĩ ũritũhagĩra andũ mũno. Mwathani agocwo. Mũndũ mũrathime biũ nĩ Jehova, mũndũ mũhe indo ciothe, na kĩrĩa angĩigua nĩ ekwenda kũrĩa no agũre, na kĩrĩa angĩigua nĩ ekwenda gwĩkĩra no agũre, no Ngai akamũima kanya ga kũrĩa indo icio. Mwathani agocwo. Haleluya. Niĩ ndikwenda kũrora indo cia thĩ, ngwenda kũrora kiugo. Mwathani agocwo. Tondũ thĩinĩ wa kiugo nĩkĩo kĩngĩũmba indo icio mũndũ akoragwo nacio. Mwathani agocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũhetwo ũgima nĩ Ngai, mũndũ ũhetwo meciria magima nĩ Ngai, mũndũ ũmbĩtwo wega nĩ Ngai, mũndũ mũthaka na mũndũ mwega, ũhetwo iheo ciothe nĩ Mwathani, no akaga bata wa iheo icio, akaga bata wa ũgima ũcio wa mwĩrĩ wake, akaga ũũgĩ, akaga kwĩmenya gĩtũmi gĩa gũkorwo enacio. Mwathani agocwo. Mwathani agakũrigĩrĩria, ũkaga kũmenya, matũ maku makarigĩrĩrio atĩ ona waigua ũndũ mwega ndũrĩhotaga kũũkũrana. Mwathani agocwo. Tũngĩmenya kũrĩa tuoimire nĩtũkenaga mũno, nĩ tondũ nĩkuo wĩkonektaga nakuo, na warĩkia gwĩkonekti na Ngai, kana waciarĩirwo kũ, kana waumire kũ, kana wakire atĩa, warĩkia kũmenya kũrĩa waimire kwĩ mami witũ. Mami witũ no njĩra tu Ngai ahũthĩrire ya kũndehe gũkũ thĩ, na akĩheo wĩra nĩ Ngai wa kũrera Pastor Gladys, nĩgetha Pastor Gladys akinyanĩra na agimara, Ngai witũ arutĩre Ngai wĩra, amenye oimĩte kũ, arute wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ kũrĩ ũru nyonete gũkũ mũhuro wa riũa,
wa mundu murathime na indo ciothe mundu ucio na maitho ndaraga kuona mundu ucio na matu ni aiguaga mundu ucio na kila kitu ndari kiga atari mundu murathime na indo ciothe ni tondu mundu wina moko ni mutongu oguo niguo ndaigua baba witu akiuga mundu wina moko ni mutongu tondu no eke undu wothe no tonga wonekane mwathani agocwo mundu muhe iheo ciothe ni Ngai ukoimagara ugakora andu matarona ukoimagara angi mataraigua ugakora angi matari maguru haleluya no wewe murathime na kila kitu haleluya na wewe urathimetwo na kila kitu ri ukaga kumenya oguo ukaga kuriaga indo iria Ngai endaga uri ukaga gwikaga uria Ngai endaga wike ukaga kuhingia kiria giatumire ombwo mwathani agocwo ni ngoiganania oguo na uyu mokorethu arauga mundu muhe utonga wothe ni muthamaki no athie na ngari iria angienda kana ndege kana Amerika na ki no arie kiria giothe angienda no akaremwo iriagwo ni mugeni mwathani agocwo haleluya muthenya wa umuthi ri turaheo kiugo kuma kundu guothe mitandao-ini Facebook-ini YouTube-ini kanitha-ini no kuri na mundu utari na time at all ya guthikiriria kiugo ni uria ari busy ni kundu mundu tangiona ndagika ona ya kuoya Bible ni uria ari busy mwathani agocwo maundu maya mokaga nigetha uringithanie mundu ucio hetwo indo ciothe na Ngai akamoima kuri ari agatuika atiri na igatuika tuhu undu ucio wothe ugatuika tuhu we nawe wombirwo ugiconnectwo na kwi Jehova haleluya nikuo woimire no gacoka ugatuika ati ni wakinyire handu ukianjia gucaria indo ukiambia guthie na meciria maku indo icio ituikaga o tuhu ikaga guguteithia uricionaga ikahituka ni ta ciene ikahitukira moko maku mwathani agocwo ni kuri undu mwega ta kwimenya na kumenya Ngai waku na kumenya kiria gigia niki winakio thiini waku niki wagairwo ni Ngai riria wetikirie riria waciarirwo mwathani agocwo mandiko me Hebrews marauga atiriri ati mundu utari na witikio ndangikenia Ngai mwathani agocwo mundu ukenagia Ngai ni mundu uria woyaga witikio akagucia irathimo cie kiroho-ini cikonekana guku thi Ngai akegocithia nawe mwathani agocwo nawe ukagocithia Ngai mwathani agocwo maundu meri matatiganaga no nginya ugocithie Ngai nake Ngai akenio niwe na andu mone Ngai gukuhitukira mwathani agocwo no ungirega urege uguo turauga to uguo mandiko maroiga mundu muhe indo ciothe ni Ngai ucio ni mundu mugima ti mwanju handu ni mundu wina kila kitu no riri ndaragera protoko ya Ngai ndareka kiria giatumire kana kiria gitumite akorwo ari kuo mwathani agocwo haleluya ndoka gukwira muthenya wa umuthi thiini wa Pacific West kwenjera kiugo we nduhana indo iria wonaga nduhana miti nduhana meri nduhana ndu wewe muhiano wa Ngai na no nginya ukinyerere wike kwenda kwa Ngai mwathani agocwo ni nginya urie kiugo na nginya kiugo gigucenjie ni nginya uikare ta kwenda kwa Ngai tondu wombitwo uikare ta kwenda kwa Ngai mwathani agocwo undu uria ingienda gukwira muthenya wa umuthi ri undu uria ingienda gugwikira hinya muthenya wa umuthi ri ni gukwira atiriri wewe wa Ngai nake Ngai ni waku mutingitigana na Ngai koguo eka maundu maria marikenagia Ngai ngirikiriria eka maundu maria marikenagia Ngai na nigetha wona wakenie Ngai nake ni agugukenia na ni akwigocithia nawe Ngai arwegocithia nawe we wanyona wathikiriria na waigua ati we mwitikirie ni Ngai indo ciothe no cihuthire no ndukage gucihuthira huthira matu maku wega huthira maitho maku wega huthira maguru maku wega utongore wothe uracaria guku thiri uhetwo we no uhote gucaria utonga no utonga ndungigucaria we no uhote gucaria irathimo no irathimo itingigucaria koguo we niwe connected from the source mwathani agocwo kwenda ukiria hau ni tondu wa ndagika iria ndaheo tariu ndagika icio ni njega na nigetha
turikirerie na tuhoe. Ndoka gugucokereria ngwire ati uhuthire kiria uhetwo ni Ngai wega, tondu wi muhaindo iria ciothe wonaga na maitho no keririria, bata waku no gwitikia Ngai, na nikio ndaria uhoro wa witikio. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe na nigetha tuhinge so itu. Muthenya wa Sunday ni tugakorwo na ndagika nyingi na Ngai witu ni eguturathima. Rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu, ngumo na ugoci irogucokerera. Thengio, kiugo giki ni giaku. Mwathani na warie uhoro wa mundu uhetwo indo ciothe na ndirahota gucihuthira. Rika thiini wa ngoro citu, Mwathani urore kana ni kuona tutorona kana ni turaigua Mwathani haria uhuthu witu ri utuwe na iguru. Ndoyaga andu aku kunda yaya gwitukira witikio. Muthamaki wa thamaki etekera Jehova Ngai wike kwenda gwaku thiini wa miturire itu, thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira ngumo na ugoci, amukira gitio giothe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Bye bye, tusemanie Sunday. Close to your heart. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.